Mwandiki mukaru ruhonge-inĩ rwa ũrũmbũiya wa mũingĩ Joseph Motari augĩte thirikari ndĩgũcoka gũcererwo kũrekereria mbeca iria ciheagwo akũrũ arĩa marĩ na wathe o ũndũ ũmwe na ciana cia ngoriai. Ũũ nĩ thutha wa mbeca ici gũcererwo gũkinyagĩra ikundi ici kwa ihinda rĩa mĩeri 8 na gũtũma makorwo na kĩgirĩko nĩ kũremwo nĩ gũtũngania mabata marĩa matũnganagia kana ma kĩgĩna gĩkĩ. Motari anyitĩrĩire na gĩkundi kĩa wendi mwega hamwe na atongoria angĩ taũni-inĩ ya Thika kũheana wheelchair kũrĩ ikundi cia andũ arĩa marĩ na wathe. We are paying, and from next week we should also be paying, and again come by 15th of August or thereabout we shall also be paying, because as the presidential directive is that I pay this money before I pay the salaries. You are there and you must have, is on record saying this, that these only persons, the orphans and the severe disabled will be paid this money before we pay the salaries to the civil servants. Which is never different gukira wheelchair iria muiguaga. Is ne customized. Ici ciũkĩte na rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa hiana na wathe waku hiana kĩrathondekwo wheelchair ĩrathondekwo nĩgetha ĩhote gũserve na wana wa ciana nini nginya ciao nginya kametha harĩa marĩrĩagĩra na harĩa marĩandĩkagĩra. Mwana wakwa akoretwo agĩkoma thĩinĩ wa mattress rĩu ũkamũiga kuma ũkamũruta nja gota riũa rĩngĩ ũkamũcokia nyũmba rĩu ũmenye koguo hingo ciothe akoretwo rĩngĩ no mũigire kĩruru-inĩ kana rĩngĩ ũkamũcokia nyũmba. Koguo nĩ akoretwo agĩhetũkĩra kaũndũ karitũ, lakini rĩu twĩna nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ rĩngĩ nĩ ngahotaga gũthiĩ nake handũ rĩngĩ no thiĩ kanitha nake. Witũ nĩ ekagĩko gĩa bata mũno ũndũ andũ aitũ matithiaga nginya rĩmwe kanitha nĩ kwaga magurudumu ma gũthiĩ. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa wheelchair na tũtirĩ tuona mũthenya ta ũmũthĩ, no ngĩrora mũno nako nĩ mũthiũrũrũke nĩ mũkuona andũ aitũ nginya twana tũnini tũrarĩ na cerebral palsy nĩ twaheo wheelchair, a very special seat.